Tabarĩra-inĩ ĩno ya kũgacĩrithia mbeũ njĩthĩ ĩrarongoreria anake ũkũrũ wa gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 na 30. Mbĩtĩka icio nĩ ciambĩrĩirie mwena wa Sagana na minista wa mĩthako kaunti-inĩ ĩno Magdalene Nduta oigĩte marenda gũtigĩrĩra nĩ makũria iheo ciothe thĩinĩ wa sub-county inya cia Kĩrĩnyaga iria nĩ Mwea, Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, Ndia na Gĩcũgũ. Kĩmĩikarĩre mĩthako no nĩ mateithagia nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũtiga behavior ciria citagĩrĩire ta ũnyui wa njovi, ũnyui wa bangi, ona ũhoro wa kũrehe anake hamwe. Twambĩrĩria ligi ĩno nĩ twamaturĩinaga ũhoro wa HIV and AIDS na tũkamatest na nĩgetha mamenye status ciao. So kũrehe anake hamwe nĩ kũmakũria kana kũrehe youth hamwe nĩ kũmakũria ona ningĩ ku ensure they are also healthy. Nake MCA wa ward ya Karĩti Joseph Wagura ũrĩa warĩ mũthaki wa mũbira hau kabere oigĩte nĩ agũtũmĩra ũgĩ wake wa ũthaki wa mũbira gũkũria iheo mwena ũcio cikinyĩra gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. Nĩ mahetwo taranda mbalimbali na nĩ twenda gũtũmĩra kahinda gaka kuona nĩ tuoya arĩa mena taranda. Ministry ya mathako kaunti-inĩ ĩno nĩ yamũkĩrĩte ciringi milioni 10 cia kũgũra indo cia mĩthako. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Kibe.